Kenya aliothe meroragĩra TV ino njega ya iNooro TV. Nego. Karibu sana. Thank you. Tareke twajie na ta mundu toy kwĩyũria tondu hakĩrĩo mundu toy. Hustler fund nĩ kĩ? Ĩrarehirwo nĩ kĩ? Ĩroimire nakũ? Nĩ kuuga atĩa? Wa mbere andũ aingĩ mũno nĩ mendaga gũkorwo mena access ya ngombo kana mbeca iria ũkanengerwo nĩ urute rĩngĩ biashara kana wĩke mahũthĩro maku ũcokie baadaye. Na rĩrĩa COVID yokire mwaka wa 2019 na 2020 biashara nyingĩ mũno nĩ ciahingirwo na andũ magĩikara mũno matarĩ na ũndũ wa gwĩka kana biacara mautaga cikĩhingwo ũrekana nginya kũgĩa na lockdown na maũndũ macio mothe. Na ngũcia hau nĩguo twagĩre na wongerereku wa andũ wa kwenda marũni macio na nĩkĩo kwambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo digital loans through kambuni ciĩtagwo fintech na nĩguo kambuni ta Tala, Branch, Fuliza ciokire. Wa mbere gĩkorwo rĩu mbeca icio ciakorwo nĩ cira access na njĩra ya raithi no kĩgĩna kĩrĩa kĩarĩhagwo in terms of interest gĩkorwo nĩ very high. Twarĩ ũhoro wa kĩndũ ta app ta cia Tala kana Branch interest yarĩ 365% per annum. Kwa nĩ kuuga rĩngĩ wakombete okorwo ta ciringi 500 ũkacirĩha ciĩ 1,500 even onokorwo rĩngĩ waikara thikũ 3 kana thikũ 4. Magĩkorwo rĩu app icio tondũ andũ acio nĩ moire ũrũni icio mũno na kana na ihinda inene nĩguo wakora andũ part of the terms and conditions cia loan icio iria andũ matoĩ nĩ atĩ nĩ makoragwo na access na okorwo nĩ ta messages ciaku okorwo nĩ ta phone book yaku na andũ arĩa maremirwo kũrĩha magĩkorwo andũ mahũragĩrwo kahũrĩrwo mamuanyo kahũrĩrwo babanyo kahũrĩrwo arata aku makahũrĩrwo makerwo kamwe waka ng'ethenya regeta kũrĩha rũni rũu kana rĩrĩa matũ kũhũrĩra magakũhũrĩra non stop ũgĩthii kũrora thimũ yaku akora wena miss call 300 tondũ ũhũrĩrwo continuously just na it was more of like a harassment. Na rĩrĩa twathigũkire ta Kenya Kwanza tũgĩetha kura ũndũ ũcio nĩ twerirwo mũno nĩ andũ na magakorwo rĩu tondũ ũgakorwo na sharing of information gatagatĩ ka these different platforms. Rĩu akora rĩngĩ ũkorwo ũrakombete platform-inĩ ĩno platform ĩngĩ magoka makwĩra no tũhote gũkũrĩhĩra rũni rũrĩa woete rũrĩa tũcoke tukuongerere rũngĩ na koguo twĩkinya handũ gĩkorwo andũ rĩu first of all ndũrĩ na thayũ tondũ no everyone is calling thimũ yaku ĩrahũrwo non stop wageria gũcenjia raini tondũ na registration ya raini ya thimũ ĩ based na ID na gĩbandĩ koguo na wageria kũ register raini ĩngĩ bado no kwenda gwethwo ona thĩinĩ wa namba ĩyo na tũgĩthiĩ kwaria na andũ nĩ matwĩrire nĩ mekwenda thirikari ĩcirie solution ya ũndũ ũcio na nĩguo ũndũ wa mbere ũrĩa president Ruto oigira gĩtĩinĩ ambĩrĩria gũthiĩ kwaria na those fintech companies akiamba kuga okorwo nĩ arĩa nĩ ũndũ wa loan icio rĩngĩ mekĩrĩtwo Fuliza makĩrĩtwo CRB mambe meherio CRB na macoke rĩu rĩngĩ arĩa ningĩ macoke reducerwo interest rates icio no rĩu rĩ ũgakora maũndũ maya rĩ you are requesting other people urathi kwĩra kwĩhoya mũndũ kama waka ng'ethe ndamenya wĩna thirĩ wa gĩthĩnji no kĩmuohere kana reduce interest rate no rĩu nona rĩu tondũ nĩ mbia ciaku no decide ũrĩa ũgwĩka kana nĩ ũkuohera kana nĩ ũkũreduce kana ndũkũreduce na nĩkĩo thirikari yaugire reke tũgĩe na kĩgĩna gĩkĩ kĩretwo Hustlers Fund thĩinĩ wa out of the 300 billion iria tureka austerity measures iria President Ruto augire to reduce in terms of expenditure ya thirikari 50 billion of that cioyo ciĩkĩrwo thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa Hustlers Fund nĩguo wa mbere ona andũ arĩa makoretwo nĩ maristwo kuma app ici ingĩ magĩe na a second chance thĩinĩ wa mũtũrĩre atĩ tokorwo ũrahe na Fuliza na icio ingĩ ciothe na nĩũremetwo kũrĩha onokorwo nĩũremetwo kũrĩha icio ciothe let's give you a second chance so that twambie create a good credit rating ningĩ ta rĩu tũgacoka tukauga ũhoro wa andũ arĩa marakombagĩrwo ngombo for a very long time waremwo kũrĩha rũni fulani what happened
ratuika blacklisted ni kuga ndungihota ku access gombo anywhere else to ningi nware muro kuria fuliza ya kuya 500 kana 600 so turuga atiriri let's start afresh ati onoko rege nware meto kuriha runu in another application so kana we are so turabe ukirigita go credit rating ati ori urongerera credit points ate kurani ati we mundu mwega ungihota kwihokeka ati no ukombe no coke urihe no gukongererwo kigina kiri urakombithio na no guginya uraria interest yathe na rio uri uratuika even more risky uko ndwahete kana wakiria riri wagirwo ucokia ukongererwo ru interest rate from now 8% to 9.5%. Negwa mbeca ici ni cia andu othe ni mundu o wothe kana ni mundu o wothe ini Kenya ngutiramata kana we wa Azimio kana we wa Kenya Kwanza kana we karaga ku kana we kagatia this fund ni accessible kuri andu othe so everybody urafatara okuingira either download app yo thini wa smartphone yaku kana okorwo na thimu yaka wenda that USSD code ya *254# ucoke registration. Good. Riu mweshimiwa kuria goria ri nyonaga ta maundu mamba kurehwo bunge mukamahitukia ici itina karehwo bunge kama wakangethe mweshi that is not factual. The first thing turekire thini wa katiba itu kwina horo wa public participation na gutire undu ungikwo tare na public participation. In fact ona kwaroketwo kwa milioni ici kwa bilioni ici 50 thini wa Hustlers Fund marahuthirire kindu gitagwo article 223. Article 223 neragwo thirikari ni tikitio go spend up to a particular percentage matari na approval ya bunge no nginya magerehe bunge for approval through kindu tutaga supplementary budget na supplementary ndio tugucoka kwa tukimitukia twacoka bunge mweri wa eri no Hustlers Fund thini wa anchored in law na kindu gitagwo PFM Public Financial Management Act no nyamureto financial inclusion regulations na regulations issue for the last 3 months niko tukikindu gitagwo public participation the Ministry of Treasury marathire across the country marathikiria maoni ma Kenya maraka map na regulations ciratuika table ni committee ya delegated legislation muthenya wa Tuesday na turashi approve muthenya wa Wednesday kiroko no ngirora kama uni ukuona ona thairia ila launchiro ni ukuona na program rega launch ye kwambia kumathenya no kirora president witu auga mshamanio wake ni thainya ni urari rais urabia thainya but yesterday unakoro program ya State House ugite launch ya fund ye kwambia thainya irabiriri thaithano tondu no nginya regulations ciagira ko citukite bunge so ni ngithi launch yo ya Hustlers Fund ira hare Green Park ndabete ku make sure ati ni twamihitukia thini wa bunge so it was tabled on the day on Tuesday to debate that whole Tuesday afternoon na on Wednesday morning no to a question to be put na twamihitukia so regulations issue cia tramita financial inclusion regulations ya PFM Act ni that the public participation na roka thini wa bunge shira discuss muthenya wa Tuesday na irahitukia muthenya wa Wednesday kiroko. Good, thank you mweshimiwa kuria no ndiona tari kaundu karatigaria tondu egure ta mugucemania ninge kimeke kingi ndio ne bill rikuyo ikurekire ho thini wa bunge na namuragithie ruthanga kuma ruci twina rutha turathi Thursday turathi recess ya after first session Thursday next week no kwina wira tuthigitie wa bunge wa kuruta tutura approve PSs on ruto mahane guthi gutable report ya travetagi committee ya finance na travetagi PS wa treasury na PS wa economic affairs na ma PS mane magi no ginya twika approved tena ni turi na commissioners ari mara appointed the president mara korone mego twika vetted taru thini wa committee to na commission of revenue allocation ari no ginya togi ma vet na tutiga to ma approved to the short recess to the recess ya session ya bere kiuradi horo wakyo
governor ni president aragwetire on next week ntoko twina first of all tuna public parliamentary group meeting tuna mshamanio wa bunge a Kenya Kwanza akugeria kurikanira agenda cia bunge cia next session to recess ya koroshireko no kile president arugire ni ati next week cabinet ni ka discuss kana kwetukia nyamuno meta startup ni kuga taru kwa muhano app inogerora hustler fund ino ndĩrorio nda gwĩka atia urenda gwĩka biashara iriku kana wina plan kana atia urenda gwĩka this fund is accessible to everyone makirora your credit rating kana transaction share thini wa platform iria ciko cia gutuma kana ku receive besha M-Pesa, T-Cash na Airtel Money no cabinet next week ni ka discuss uhoro wa startup kuga ati riu ni ndona njira ya urege igithondeka rege sugarcane juice kuma gwikigwa just give an example kana uria igeka value addition ya waru kana uria igeka value addition ya karati so it's an idea I have so and cabinet yokoreke tukieru that fund kana was action that fund ndugo mashokero nige ethie kwe muigi again for public participation yokedhini wa bunge tondu kama kuna andu ingi muno mekuja mena a lot of very brilliant ideas na thini wa mafururi maria mathete na brand tuonaga ugikorwo wina idea is as good as an investment no rakwaru andu mahota guthie kwe thirikari makoga this brilliant idea igathikiririo makaheo technical support magashoka makaheo access to funding na idea gakorwo nginya ni gukorwo kiandika wi andu mawira ni gukorwo contribute more thini wa magoti na gwakora bururi ugathia mbere na ugakora haya good thank you mheshimiwa kuria dayori atirire he andu ndaigua wagweta credit rating ati mekorora credit rating meko miruta kona ne nyamu njaru credit rating ino iambiriria riu so what is going to happen wa mbere tuga nene rugire every angel muraika wothe ni akoragwo na a past na onosho muru muno like even the most of the devils in the future koguo modu maria mana korwo mekikite hau mbere ringi wana korwo wina thiri waremetwo kuriha kana ringi ndotira kuriha rũnishu cia app icio now we are giving you a chance to start afresh kuga you never qualified for anything urageragia freezer na icio the drone now it's a chance to start afresh na ru wambiriria thaici na niguo ngwenda kurire kwa advisor Kenya tondamenya andu aingi muno me frustrated makiona ringi ndeciragia ni nguona 10,000 app kajira nguona ciringi 500 kana 600 it is an opportunity for you to create that credit rating that okona magana macio matano wambiririe uri na thiku icio 14 turuga urihe na ucokeru ningi uthie 1,000 uthie 5,000 and that when you go graduate kinya 50 no ngirora even facilities she available thini wa market ono ngithie fengire ko ndongithie umuthe kiroko ugenengera ciringi milioni 1 no coke onengerwo there is ningiona no onengerwo mbeca icio korwo is not that icio tio rafatara kana ari murata gwetagwo mwakidironete aposite Facebook kwa mbeca ciroma rethie Mombasa na Bonfire Adventures na koguo there is also need for that financial discipline so that draw to better for the sake of it kana the holiday is supposed to be a fund ya guteithia kuguru thini wa biashara na gogere governor kindu kingi fund ino taruwe ni nawe turi andike na turi andike nituko tukitagwo pension contributory scheme whether ni through NSSF ni compulsory koguo mweri ni utinagio I think ni 200 shillings na Royal Media Services makongerera okoni magana meri Royal Media gwice murutaga another I think it's 400 shillings cigathie thini wa kigina kia retirement plan over and above that ulirikana most employers makoragwo mena another pension scheme legwa ko rugu na mshahara wako fulani kwa over and above NSSF muna pension scheme ya nyaguko for example Royal Media ona gutu korea bunge ntokoragwo tuna pension scheme yo no ado atutaga hustlers are matari na employment iyo matikoragwo na kigina kiu ya social security kana ukoro ni ura save ndu wa pension yaku na rugo thirikari rauga we hasara wiku watuika muruti wa wira wa
hasra wa this government niguo mbeca iria wakorwo ũgĩsave thĩinĩ wa kĩgĩna kĩu 5% okorwo nĩ wakomba ciringi wakomba ciringi 10,000 500 500 shillings, that is 5% of that, cigathiĩ thĩinĩ wa kĩgĩna kĩu gĩa saving plan. Thirikari ĩgacoka kuongerera kana ĩgakũhe 250 shillings. Rĩu waruta 500, thirikari ĩgakũhe ciringi 250. Mbeca ici ũkaigĩra tuĩka rĩu 750 kwa mũhano. Haya 30% yacio no hote kũci access after 6 months. Metha tondũ nĩ athĩ nona hey nĩ gwathũka he kaũndũ ũrabata wĩna gabata ka hinahi no hote withdraw 30% ya mbeca icio na 70% icio ciatigara ũkaigĩrwo ũgakorwo wĩna nĩ ũkahota kũci access on your retirement. Tondũ maita maingĩ tondũ nĩ ũkũhota gũkora andũ aingĩ nĩ ũkũhota gwĩkurumania rĩu thaa ici nĩ ũkũhota rĩu rĩngĩ kũrĩ tondũ mũrata wakwa wĩtagwo Joe ũkuaga na mũgogoteni harĩ itũra rĩa Warubaga ũkĩmwona nĩ mũndũ wĩna ũritũ wĩna hinya no hinya ũcio hihi after 60 years ndagakorwo na hinya ũcio wa kũgucia mũgogoteni. Koguo angĩkorwo atĩa ena scheme ĩrĩkũ ya gũgatekia akahota atĩa gũkorwo agĩkimu mahitaji make ma o mũthenya akinya miaka 70 rĩrĩa atakakorwo akĩhota kũruta wĩra ũcio wa moko. Na nikio mufango wa Hustlers Fund wina that saving component ati as long as Hustler no make this your platform ya every day ati mbeca icio the urathukuma kana uri ura interact na platform yo ugakomba ukarĩha mbeca icio ni irathie thĩinĩ wa saving plan ĩrĩa ũgatuĩka nĩ ũkahota gũci access rĩrĩa utagakorwo wina hinya ũcio wa gũtwarithia bodaboda yaku kana wa gwĩka wĩra ũcio ũrabatara hinya rĩrĩa ũgakinya mĩaka ya 60 years. Thegio moshi mwakuria ndĩrerwo ngũgeithia nĩ Pastor Bogua wa kanitha wa AICL Bagon na ngũririkania Sunday mwena igongona na ya kanitha Pastor Bogua kanitha wa AICL Bagon ni akũgeithia no ririkane Sunday ngũririkana thegio mũno Pastor Bogua nĩ mũrata wakwa mũno Pastor Bogua. Lucy Kirinyaga na Lucy ndaigane nĩ araigua ataiganeire ati tukuoya mbia tarũ mũtheti mweri ĩmwe mũthenya mweri ĩmwe haya woyo mũthĩ rĩ ũtarĩrwo thikũ 14 ciumia igĩrĩ ũkorwo ũgĩcokia mbia icio nĩ atĩa ingĩkorwo ndeka na ciumia igĩrĩ. Reke ngwĩre kĩmwe wa kangethe mweci tarũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thoko ya Moro harĩa ndũkoraga hau entrance nĩ ya thoko na andũ acio makoragwo agũ provide capital academic capital ya andũ a biashara. Akorwo mũndũ wathiĩ hau ũkanengerwo ngiri ciaku 2 ũgathiĩ ũkagĩra waru kapsita nĩ ũkũhota gũtokuru nĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ nĩ ũkũhota kũgũra waru wagũra kwĩ mũrĩmi at a lower cost. Wacoka woka waingĩra thoko-inĩ waikonia rĩmwe rĩ ũkaciendia na ndoo kana kacuku ukahota gũkorwo rĩngĩ wagũra ikonia rĩu 2,000 na rĩahota wendia rĩu na ndoo icio na kacuku rĩ nĩ ũkũhota na waheria transport rĩ no wathũkũma rĩngĩ 500 no ngiri icio 2 rĩ ũgakora he mũndũ na taru au Moro he mũndũ utawĩra ũcio mũno wĩtagwo Sama ati ũgathiĩ akũnengera mbeca icio ugathi ukagura ugacoka ukendia ukamũrĩha either muthenya ũcio kana na the interest ĩgakorwo as high as 10%. Okorwo nĩ mũndũ akũnengera ngiri icio 2 ukamũnengera ci ngiri 2 na 200. Koguo this equality fund ino nĩ amba kweheria tondũ unaona ino ũrarĩha na 0.02%. Koguo nĩ ũkũhota kuoya ngiri icio 2 ũthiĩ ũgũre na ndũkũrĩha 200 ukuriha I think it's almost 2 shillings 0.02% ya mbeca icio. He mũndũ ũkuwa na nduthi na hwainĩ nĩ arĩha nĩ akorwo nĩ mũthenya kuma kũru nĩ anengera mwene nduthi 300 marĩa mũnengagĩra o mũthenya na mbeca iria gũtigĩtie ciringi 200 rĩ nĩ atwarĩra family yake irio nĩ ambia wĩra kĩroko na ndarĩ maguta ekũruta kũ mbeca cia gwĩka maguta nĩ agũthiĩ harĩa Hustler Fund o icio 500 ekĩra maguta akue mũthenya ũcio kana mũthenya ũcio na mũthenya ũcio acokia rĩe. Koguo and then as you graduate oguo ũrathiĩ wongereire
ogo woya magana macio matano urihe uthio we ngiri urihe no guguthi ukinya nginya ciringi ngiri 50 tondu ngirwa ira give another example dem he mutumia like gushe ndahani example yo ria ndari ha ningi iNooro ngikwira he mutumia aukire kujira ni thengio tondu twi mucamanio ni anjirite ni abatara mheshimiwa akija ndenda ni undeithie ndenda kwiga biashara kimwenda biashara igana akijira we angiona ngiri 1 it's enough na ngimunengera in fact kiucia ndacokire muko ngimunengera ciringi ngiri 2 athire na ngiriganiro in fact ndaririkana tondu athire akekagotia kinjira ndorere my daughter kumwira as a way of kujokeria ngatho tondu athire thoko ya warubaga akioya nguo icio cia mutumba iria ciaragwo cia ciringi 50 cia ciringi 100 agithia agithambia akioya cia mbeca icio agithia agicithambia na akihura bathi ru agacoka ru kagoti kare karagunyarite muno gakendio haria mutumba-ini ri athia agathambia wega na thabu na umo icio cikoragwo cina fragrance icio ri ukaigwo agigucoka kukwenderia ri kako akugwite 50 ne agukota gukwenderia ciringi 200 no hote kugura tondu nieka onoko ti value addition pase he undu amiongerera gacenjia riri na koguo kuri andu ingi muno marabatara just that give na reke ngwire kama waka ngetha andu aria marabatara taru na kinya ukora andu aria maraga makara kwa mfano something as simple as that kana makara kana andu aria mahagia bebe hau thoko kana mundu ringuthia kwa tugwaci agathi akagira gwaci mugunda oka na ironeka tari kaundu kanini no that business niyo iriyago thini wa muci ucio hwaini na niyo nginya itumite andu acio magakinya hau mari it is this fund ni ya ku provide that boost na ucio Jerry wako makirinyaga ndakamake okorwo we ni arona mbeca nini kana repayment period iyo nini the next phase ya this ya launch fund ni urutura launch ya kuma 50,000 to I think $500,000 shillings na ruha uniho of course now that will have a longer duration ya payment na tucoka tume tuthie ngi yakuma 1 million 10 million tucoka tume nginya yakuma 10 million nginya 100 million so this is just what ni thafari sasa jani na ona thafari ria nene githike begene kinya rimwe gavana no rimwe kinya ku kwa milioni igana ri kuno hasura kweli the idea ni atiriri hasura no hote gukora taru ucio ndakwira mutumia ucio ndagwo radio haria Kasarani ucio athire akioya tumutumba ukage tuthambia aguthio gwendie athi hau mwatu akombore gatuka ongerere stock yake agithio go egukorwo akiendia nguo njeru ta mutumia ngwetagwo wa Martin we haria Moro Town wendagia nguo njeru akagira taki no kimathikiriria acio they all started from somewhere taru na nja yakwa even practical examples my neighbor wa kuma itora litu ria Mukinya wetagwo Ndungu ngwambiririe butchery etagwo Uplands na Uplands butchery thutha ici mena branch I think 4 branches thini wa mena igiri warubaga mena igiri Moro mena cio nginya Moro and I know mabirina kugura mburi gicagi magathinja hau Mukinya agithio guo akiongerera thoko agithie akagura nyinga ingi agacithinja akendia hau warubaga na magathi magatuika ru a chain of butcheries kogo mundu ucio uri ambirire na mburi we mwe thaici andikite makiria ma andu thate thini wa butchery icio ciake tegi mheshimiwa kuria ni uragethio ni andu wa warubaga muno ndagithika Richard Otieno kutoka Elbago na I'm proud of my kiongozi mheshimiwa Kuria Kimani atenda mbali acio tago Richard Otieno no aragia Gikuyu kiga kungera na ngari birthday yake muthi happy birthday Richard Otieno keep going Jatelo iNooro my favorite TV happy birthday togwero ni mheshimiwa atire muheshi we na uge mwingi muno maundu ma mbeca tondu na kuria bunge niwe chia wa finance ni turathia kuya mbeca kwa andu metagwo Shairoku na mafengi na no gukire twapu tungi demo kobi wa bia by the ni yakwa riu ri what will happen kuri acio nao ni kumanina ni kumeheria thoko kanena acha tutiramanina no leke ngwire ta an economist the long term goal ya fund ni kurehe interest rates to a single digit interest rate three kugata ado ametago freezer ri marekaga interest na taru ya mushwali ri marayana kindu gitago facilitation fee ya 7.5% facilitation kwa access fund yo kaboga tinio 7.5%
Tala na branch interest rate ya Tala interest rate yao irari 152% per annum. Branch irari 348% per annum. Fegi ni matura ni 14%. Nuru watara they became crafty noria mara nudu wa central bank guidelines ya interest rate re mako makaudo kage mareta application fee facilitation fee mwakoro lege wa apply loan rwa lege 1 million no bese ile shida kukinyira lege negi mana keda kama makauta giriga na mwoshia aga processing ya kado na modo mashio mage mode. Haya, by lending, imagine app de kowe e passe the human interaction go to the security ya wetia na hagikorwo then no ihote ku sustain ukobera ado loan at 8% per annum. Ifegire mena logbook yako, ifegire mena title deed yako, area wathi wo ya salary loan ya mena pay slip yako na mushara ugetukagira fegio at as long as we permanent and pensionable base issue for sure. So that discussion like good in the long term single digit togo the single digit because they will be forced to reduce the interest rates, and that's where we are going. Agikoro, first of all, modo leto hasara the most risky borrower. Two, lena security. Three, hazidi ginya na human interaction. Ewe ginya manager ni yako ginya kule utawira. So as a result, this eko transformation within our financial sector. Na niyo kuona with time now banks, commercial institutions have to adjust. Tutirama ni nawira because agikoro taru okoneta as yesterday uraiwalire app yorahi guliro the first second kurena ndo 6000 mreda ko access ile thaishu rathi taru onage ukahani ndumire message yako uria igikoberwo bia cigana na digwici yona thaici ni riracoka message riracoka na kuwa riracoka ni kumaanisha ati the app is very busy. Bo ni kumaanisha there is that high demand, and so nigithomo kuri our anybody else ureda kuigira biashara thini wa sector yo at once you reduce that interest rate ushoke oherie bureaucracies yoshio you'll get customers nego na wa get customers ni ukota guthukuma ni hakwa nigetha tuhomoke ni hakwa ne da garirie no hideraje tirie pin ya mpesa dirarega todo idarigiro raje tie pin ya kwa mpesa niki emetware ko emerorie nako deraje tirie pin ya mpesa hapana da todo le ure goneana pin jokerege gore mpesa ya kwa nderekedo nikio no lidi asha getumige ya gwetio pin na to mpesa na irokanira hasura na mpesa pin todo what you kire tureka ri turari na the current infrastructure kana the current technology kada technology kuatiriri kamoa kangetheno ni register ni kirona agutire handu retio ID number todo already namba yaku ri there is information yaku iho kula kwa Safaricom thirikari and then how do we know how much you qualify tari kwa mahota imagine ikorwo kade odra kureta go mwangi ya haria tumita nuti ya haria mwatu ucio aroragia cingingira tha cigana athie Mombathari ikone urahiro yangithie ho 50 no ko haigithie Mombasa. Is that the intention of the fund? So really turari rae bado na information sharing ya na turahuthira existing platforms either ni M-Pesa platform kana ni Airtel Money kana ni T-Cash ya dwa Telecom. We are relying on the current infrastructure ya ginyano na ginya in fact that is why taru advancement ya besa ici yole todo wena ya kwena abaya piniri kaibisho gutumirwo ku okwo wa M-Pesa ri bisho qualify gutumirwo M-Pesa ini okwo ahuthira Airtel Money besa icio ra qualify gutumirwo Airtel Money ini okwo ahuthira Telecom besa icio qualify gutumirwo thini wa T-Cash mundu aragutumira beca mugeci ri no utagi modo pin yake modo cio tero ogitwa kodumira bia ri no kujetia pin yakwa ya M-Pesa eti odumire kiriari the importance ya pin yo ni we are calling it data mining.
determine kumenya atiriri what taru kwa muhano okoro uruta biacara ya kugura nguo gikomba ugathii ukendia ri kaingi githe matihuthagira app yo thini wa kuriho ruto na kuthira history yo ya transaction ile app ino kimiono uguo he maundu maingi muno mathiana kuthutha na mbere, and that is now the data that we want to harvest in harness niguo determine uko mukira bia cigana nikirona kuria mo mara uko bia na ngiri na 500 kuri uko thi na ngiri igiri ukuri no na ngiri 5 na even if onangikorwo app iyo kana M-Pesa yaku nduri na history njega kana nduri na mbeca, still niguo turuga we are giving you a second chance ya ku build your credit history kana your account runa ukirwa thini wa turi rathi wa bengi niguo marora kindu gitagwo turnover transaction cithiutagira thini wa account yaku onukorwo nduri nayo, we are giving you a chance to start afresh and start from zero. Good. Aka tutanikiria ri undu mwetu Njoroge ne kuragi horo wa grace period. How we know dogiuga? Yes, grace period nikuga atiriri runiruru wa nayo you're supposed to pay it within 14 days. Wari hana 14 days hiyo, it's like a grace period. 14 days todo tikuga ati woyo mothe no nginya ngere harushu kwina thiko 14 cia kuria na even if you don't pay after that 14 days kiriwe kana interest ikugerereka from 8% to 9.5%. Okay, sawa. Tuikiria twacokereria ni tuguthi na mbere na direct studio tuna mheshimiwa kuria kuma kuria Moro ndero goithia muno ni Peter Mbogwa arajira gaithia my able member of parliament o ni Peter Mbogwa son to mheshimiwa Mere Mbogwa mutumia gatha na kuria Moro Tony wa kirere ndaraenda uhoro uyu wa Hustler Fund arauga Hustler Fund amithurima arona ihana fuliza ikahakwa makeup ni turacokereria. Matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mwire tucieta gwatia Prachi gwiciria nende muwi weri uni umuwi ruge tuminekere kugia kudwara ceceni-ini ya borithi tutirathie nawe ati nigetha wandikithie statement no we ni wonirwo mutino-ini ucio guti kindu mugukua guku inivo vandu nikawatuire gituamba ni waku wikage oro kwenda nake uwika. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuika shujaa omothi na kugura broti iria cirĩ na mai thitima wareha deposit kana installment ya shilingi 910 ne turakohe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya mbeca utaicio tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Kiuria we ndio iNooro witu nawe ndugeciria ndio yake ni mwa interfere na ndio ni we na gidesa ni rugano rwina thiri hithanie gutire kundu kiuria rathi. What? Ninakula kila pahali ukoroko ucio wina ugugwike thina-ini we ndio uma ukaga utheri either ojagure nie kana ratashi direta ndo mamenye kwanyu no ujoi wendo ukagagia ngoro diga kiatumie meta watu ithagariene o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Good.
Thengio githii na mbere na kwirorera iNooro TV tuthii na mbere na nderetino ya kigina kia Hasla na studio tuna mheshimiwa Kimani wa Kuria mubunge wa guthurwo ni andu a Moro rita ria keri na rathurirwo na kiama kia UDA ni umwe wa abunge ethi kana andu ethi thiini wa bunge ya bururi na nawe chairman wa committee ya finance uhoro mwega muno mheshimiwa kana tiguo riu he mundu uroria atiriri egwitwo Pastor Charles Walohim ati andu aingi maraheo limit ya ciringi 500 na ndikuona uguo haha mundu akaja ndaheo limit ya 6 7 kiugua ona akorwo ni wira wa shabashi ire kweli no wambia na ciringi 500 sure mutihe mbeca njega guhota tondu ndaheo limit niki na ni mukombi ndikombe ona kone grigana ona kone gri 70 kana whatever amount governor thengi muno ndu wa kiuria kiu na muri ucio oria kiuria kiu Pastor Charles thengi ndu wa kiuria giaku na nake njoke kiuria giaku na kiuria kingi tungimenya ati wina idea ya giri 50 kana nduguthie haria bypass kana ta mwangi uthie Mombasa ucokeru tugicoka guthie gwitia gutundu wikite nacio na tondu nikio next week thini wa cabinet kwena another fund ile toroga ni startup so that thini wa startup fund ni gutuka turonia atiriri so you have an idea yes how do you even know ona wo yate urafatara ngiri 20 to one of the reasons why ona taru githi kukomba thini wa bia cia biacara thini wa fegi niko koragwo wina technical support turoga korwo ringi ureci urafatara ngiri 20 no urafatara 50 na koguo ungenengerwo 20 no gufatara 50 ukorwo ndunaiga basically naigana kuiga wira ucio ukwendaga kuiga twawikirira murigo utangihota kuriha twawikirira murigo wa ngiri 20 na ndukota kuriha tondu urafatara ngiri 50 na twakunengera 20 na icio githate koguo akorwo ringi twae kunengera mbia cia kuriha rent ya gatuka no ringi nduna working capital so uhoro ucio wa where there is an idea nikioru toko twina fund ya start up fund but this one na ndenda tu muthikiriria kana mwirori wa iNooro TV hariari uni understand kana unyite ni chance ya go create credit rating ati agikoro oya magana macio mugwanja fine gutiri biashara ukwenda gukigana na kana biashara ukwenda kuiga irafatara ngiri 5 ugo wikaga ri whatever you do try to use that 700 to improve on that business then finish paying that 700 you graduate to 5,000 you graduate 10,000 you graduate 50,000 to do on a commercial lenders all across the world niguo mathia graduate te mundu there is no don't give you tefegi tu ono thieru getaru itarodo makiwa World Bank kena mbeca nyingi assuming that World Bank ne fegi ta ikwete kana irigi uthi ugenda bilioni imwe na tondu ni ndirenda bilioni imwe nengerai thikutawira nacio it's a process mukombi it is a process mukombi na mukombanirire no ugaga na bia cigana no fatie kuga ni conversation ya do there. It is a conversation between two parties. We urakomberwo ri ifatie juga ne bia cigana ndirenda ni fatie kuga no riri yes fine ni fatie kuga ni bia cigana urenda no ore araje like hovire ate mukomberire araje kira limit niki tondu mukomberi nake ena responsibility ya ku make sure ni akunengera loan ungihota kuriha na no nginya ngikorwo agiasa tin ati ni ukuhota kuriha because otherwise let us be honest taru governor reke ngwire andu aingi muno maretereire and I need to be fair andu akenya aingi ndamea kuri andu aingi muno kuri andu aingi metereire mbeca ici makombe marute biashara nacio kuri angi maretereire mathie sherehe kuri angi maretereire mathie and you see that is not the essence of the fund tondu wamioya wathie holiday kwa muhano how will you repay it and then twacoka guka twakunengera murigo utangihota gukua ucio rakorwo withina wanyu niki ndo fatu kwa withina wa kwa muko toni kigena gia thirikari because this 50 billion the seed capital ya 50 billion is taxpayers money so no ginya toge make sure ati mbeca ici cia muingi wa thirikari has been used prudently and for the right purpose and for people who have ability to pay otherwise korwo
korwo ni bia cia toho korwo ni bia cia toho turakeneana ri we will not care, but ino ni bill utinagio igoti na ile ni ndinagio igoti icio ni kikenagia thige. This is a government fund ti bia cia korogota basi. Good. Hari kiuria kingi gioka na kiuria kirori hodi ni a Kenya aingi uri utari biashara arenda kwanjia ucio guteithia katia na hustle. Reke njokere, this is a chance. Yes. Tuyoka twambiria haria turari. Kwa example ya mundu ucio ndakwira babatara 2,000 cia guthie kuoya nguo cia mtumba hau ndari nacio athie across the market ri mundu athie aracamania na Shylock akamurihia 100 some even 1,000%. Haya athie akacamania na ungi akamwira rehe security, athie akacamania na ru icingi cia app icingi aketio makaro akero wa na freezer ndwarihite koguo tondu ndwarihite freezer tutigo kunengera, but now twanengera that person a chance to start afresh. Na ngikorwo we ni nona 2,000 ni mbeca nini muno, that's fine. No 2,000 ni cia bata he mundu ungi, so uyu rabatara ici 2 reke tumunengere icio 2 we ri ndakura hena kiwango kiria irathi na categories. Aikuru category yaku ni yaku maicio kuma 50 ginya 500 ri. We are going to launch that fund in the next 90 days. Aikuru wa kuma million imwe ginya million 10 ri in another after that another 90 days no thu kinyira. So it's a step at a time. Ru we wa million ri relax, we rafatara million ri tutigukinyaire turamba gusort aya 5,000 1,000 kigena giki kina marungo koguo hasura ni mari marungo. Kuna hasura wa 5,000, yes, kuna hasura wa makiri, kuna wa mamilioni ndiroyo uguo kuri urafatara kama ndo nayo ndakorora ndagire kugatiriri hari mundu urafatara kwa unlock na ngiri cigana 5 kana 2 kuri ungirafatara 5,000 kuri ucio urafatara 5,000. Hari muthuru ngitura nake weekend muthuru murata wakwa itwa rituria moro we arafatara 1,50,000 twenda kugura githi gia guthia mutu a package mutu we arafatara 1,50,000 koguo watutie turamukinyira no ni tuguthia hau step at a time. Good. Gerard Gerard ni atugeithia Gerard ni wakuria moro geithe kamuno ngarana aja gugeithie no he andu araregana naho uhoro wigie mutambo ucio wa hasara gwitia pin ya mundu ya M-Pesa. Why not use ID number hadu agwitia mundu pin ya M-Pesa? They should improve on that. Gerard kuma moro ndaguce nigucoketie thengi muno kama ni ndu Gerard ni ndu akiuria giaku na nigucoketie kire tureka hasara fund irarira na the existing infrastructure like udre rito ya githuku ni kuga handu ha kwambia ku develop technology jeruri tondu kwina technologies let me talk about the 3 technologies iria cio thini wa mobile money transactions ile M-Pesa na T-Cash ya Telecom kana ya Airtel Money turenda kurirai na that infrastructure na information area menayo yaku tondu dirikana app ino ndikuwi koguo ndiui spending behaviors ciaku tondu na hena maundu maingi muno mathiaga behind interact na interface hiyo ri hena a lot of data mining kana data kana information ila exchange behind the system kana in the background na rufata wa that M-Pesa pin ku access that information niguo to access topic to kwambira na cigana to kwambira mataro ka to kwambira na ngirigiri and then once we start you off we grow you oleru waigaru thini wa interact na mufango wa hustler fund tondu ena savings plan hau wa save hau wekira wakomba mbeca tugigraduataga nginya tukinye no wakinya 50 wakinya 50 hindi ondu gakoto launchete ringi kiria platform yo tumenya na we wathiru hau hangi hakuma 50 nginya million imwe and then that's how we graduate and hopefully tugota gukinyithio gukinya wako no wakinya million 10 ka million igana rimwe thegio mwashimiwa na he mundu ndona ena concern ijagae aroria fund ino ka hustler fund
hi kahana atia no era thirikari ikire guku mitambo-ini tukionia andu na erihire tondu ni advert tondu ungithikura kwa Play Store kuna twapu tuingi turetani na hasara na wata kuingira koru oguo he bata tumenya kare haswari gaikaire atia mundu ucio ngene mundu wikuria Masai Mara Masai Mara aroria atiriri na ndona gikiuria kiega thirikari etwire yugaga gutire na mbeca ici iraumire ku thengi muno undu wa Masai Mara na ndame Masai Mara muko mwenage ni ingi muno thini wa this holiday President Ruto aigira thini wa gete augire thini wa budget twahitukitie ya 22-23 financial year akiuga wetho akiuga ni aratinia budget yo na bilioni 300 akiuga citana githungu austerity measures ate mbeca ici uthagirwo guthie ruraya mishamanio kuri hatigiti wa ndege gwika maundu macio make mothe that 300 billion chirutwo billion 50 cige thini wa this has fund ruko gucokeria kiuria giaku ici ni mbeca ici uthagirwo ni andu a thirikari guthie na ndege guthie ma trip maria mangi gwika mishamanio thini wa mikawa arauga ikai mishamanio thini wa office gutire unnecessary international travel 2 billion 50 twikire thini wa Hazardous Fund toria twa promisire mahazardous tugika thini wa campaigns niguo haya kogo mbeca ciekuo mbeca ciroima kundu kuu riu ngokoria atia giki ni kuri andu mucimi wa kuria makoretwo ungiakuriha wikagio CRB na CRB uri gutwarwo kuu no iguthukiri maundu hasara ni ari tutwaraga CRB turacenjia thini wa tumita thini wa credit tukiaccess kana tukiaccess credibility ya mundu kana mbeca wagirwo ukomberwo ri turahuthagira regime ya CRB through model itago blacklisting ni kuga atiriri reke huthire examples ya fegi in a way that okoro wathi kuhoya loan cooperative bank no rari na loan family na loan na family bank ndurikitie kuriha kana wina arrears part of cooperative bank magetia history thini wa credit reference bureaus CRB ramanisha credit reference bureaus now there are several of them hena metago Metropolitan hena metago I think it's Credit Century or something magathe makoria atiriri kama uri he kundu kungi na runi makero wait a minute kama uni arakombete runi family na ndarihite mieri igana hiri uguo ndurihite mieri iri uka blacklist ndingikomberwo kunga ru onokorwo kuthite gukomba fegi ingiri ukaimwo runi on the basis that urari na arrears cia mieri iri ya family bank so what we are changing ni kuma model ya blacklisting tugathenya mwetago credit rating ici ni kuga atiriri wina points wako mbeca icio uguo urari hari like tata bonga for lack of a better like you uthire bonga points o ri urari hari no guo uraheo bonga points wathie wa gutara kuri hari shika reduce koguo bonga points ciaku shika reduce ri ukareducerwo mbeca iria ugikomberwo na interest rate area ukurihio through now you have become a riskier borrower no really the difference ani atiriri no gukomberwo no rigi wakomberwo a less amount and rigi at a higher interest rate no before yes please as long as dorihite arrears ya kushia mieri iri you are completely blacklisted do get a access riu thina wa get a gukomberwo mbeca anyway riu thina wa mundu gwitora choma atiriri Rachel those who sent us to CRB are the same institutions given mandate to give the limits cia Hustler Fund aria matuikirie kuria Kengero na niguo turuga atiriri fine waikirio ku mwasha
but you're giving you a chance to redeem yourself. It's a second chance. Turakwa a second chance ya kuga fine no aregeta kuliha fulize yaku no aregeta kuliha mshwari yaku. Now we're giving you a chance to start afresh and build a credit history. Build a credible credit rating. So aige like jokere. Most of these uptake ya these tumita fintech companies kana these digital loans sio kile hidi ya COVID. Na niyo na hidi ya COVID ni titahuthite freezer. Wahani mwenyewe ndabirie kumihũthĩra the first time ndahuthire freezer yari hidi yo. Because oko wae na biashara ni ciahingirwo, so access ya mbeca ya andu ikiaga. Na rĩrĩa rĩu biashara cionire an opportunity ya gũkombithia andũ mbeca hĩndĩ ĩyo at exorbitant interest rates. Yes. Amaĩkombithia andũ maĩkora nĩ ũkombire ndũrĩ na gwa kũrĩha nĩ gũhingirwo twĩciragia bũrũri nĩ ũkũhingũrwo kaga kũhingũrwo, so a lot of people makĩaga mbeca hĩndĩ ĩyo na nĩguo maremirwo kũrĩha. Nĩ kũrĩ atĩ we are now giving you a chance to start afresh and to build on your credit ratings ũtarĩ blacklisted. Tondũ tene, again let me repeat, andũ arĩa othe agĩkorwo rĩngĩ nĩ wakombete rũni handũ na ũkĩaga kũrĩha na ti kwenda wendete kwaga kũrĩha ũgakorwo you are completely blacklisted. And ironically he mũtu raya ni example kwa atĩrĩrĩ tarĩu ngĩrora okorwo nĩ ta Kenya Airways. Kenya Airways yanaheo mbia cia thirikari rĩrĩa ma make losses ugakoranga ndiwe ni kambuni ĩrĩkũ marekirie ũndũ maroherwo thirikari tũrageheagwo yo. So now we're trying to aikorwo be a ni hiago second chance ire e hustle oyo, why not give this hustle a second chance? To no wari kuri ha freezer yaku ya ngiri hindi ya COVID ri does not mean that we mundu muru kana ndũngĩteithĩka. We're giving you a second chance. Thank you Mheshimiwa ciũrigire turekie ũndũ ũmwe ndĩrona ha ũrĩa yumeria mũno nĩ wa thikũ ici 14. Is it a must atĩ mbeca iria ndoya ngacirĩha on the 14th day? Yani nĩguo kũratuĩka atĩ kama no wakomba 5,000 ũmũthĩ mweri 1 mbeca icio no nginya ũgacirehe mweri 14 kana wakiria 14th the interest rate increases from 8% to 9.5%. Yes. Koguo nĩ ngenina nacio mwaka interest nĩ gũcenjia. Oh yes. Haya kiu kĩngĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ safe no bũrũri wa na gĩkĩna nyingĩ twana cigua kũigana cietagwo anga awezo wa ciatumia na kĩ gĩothe gũkũ nĩ safe na indo citũ tondũ nĩ mũndũ no etigire maũgĩ nĩ maingĩhire mũno thĩinĩ wa dunia ĩno ya Ngai. No ingĩre handũ rĩrĩ ngũigua ndũrĩ onake. Reke nyambe njuge kwanja igĩna icio existing cia thirikari they are still there. They are still very effective. Taru moro he kĩgĩna twĩtaga Women Enterprise Fund. Women Enterprise Fund our officer etago Rachel Mugaikana Wagithu, and we are rated the best in Rift Valley. Thĩinĩ wa uptake na repayment. Na kũrĩ na atumia aingĩ mũno na ikundi nyingĩ mũno. I think every 2 weeks tũtara disburse around 5 million every 2 weeks thĩinĩ wa ikundi cia atumia. Na nĩtuonete taru example ya taru atumia twambĩrĩrie nao mendagia minji hau Equity Moro makiambia na 1,100 thaa ici me 250 harĩ gĩkundi gĩa atumia marutaga wĩra mega ng'ombe cia iria dairy farming me harĩa Saptet thaa ici me ciringi 1,000,000 harĩa atumia angĩ me harĩa tayari mekoragwo na sako iho yetagwo togega nĩ mũtumia yetagwo wa Mongo thaa ici makinyĩte 1,000,000. So these funds are still there. No kaingĩ waroko nĩ fund taru Women Enterprise Fund ri ĩrarĩ na model ya gũkorwo mwe ina group mũgakomba megĩkundi na makambĩrĩria ngiria na rĩmwe mwegĩkundi. No iNooro rĩ iNooro twambia nayo nĩ ya individual tondũ taingĩ tarume sorry to say this arume kaingĩ nĩ maremagwo gwĩform thĩinĩ wa chama kana kĩama ũguo na matuĩka nĩ megũkomba, but women are very good na kũjiorganize into self help groups. Koguo aya maroka as an individual wewe ta kama waka we mũndũ kĩũmberi. This is now where we are starting it. Na kĩũria kiuga in terms of safety yayo rĩ nikio turariraĩ reke njokere ũguo nikio turariraĩ na existing infrastructure. Existing infrastructure kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo aya freezer na arĩa angĩ nĩ mahotete gũkorwo mena
programs ici na cigatuika successfully negakorwo digital loans cigakorwo the most successfully. That's now why we are using their turaira a lot na the infrastructure na tugacoka tukamare on board no nugu gakorwo integrated na mafegi na this fintech companies na ndo acio and then a lot of, has improved in terms of technology because kuna nyamu citagwo blockchain technology ile cihuthago thini wa IT wakorwo wina system that is very difficult or almost impossible to hack tondu na concern ya Twitter makiuga now what if somebody hacks this system. I think this system is foolproof nekio erathire through so many days of testing negacoke again negakohena a lot of firewalls ati kugeria ku break into that system is very difficult na ningiri tugacoka tukeheria human intervention tondu one of the failures yo kireta ruta fund ta uwezo that the success ya uwezo fund is not as good ni tondu hena committee irathie guikara thi ruga koru committee ori kagia na interest gakoro as long as kama unangania na my neighbors I should dig wikate I should dig magiria ruma ko ni mara dotion mara ko bero besha not because mena idea ya kire mareka naguo karingi mena kana mena mena intention ya kuriha no tondu ni moine na committee no iraya na besha ri magako bero nikio some of these funds have not done so well but we not na human intervention the committee acha don't have kumenya mundu the interface doesn't know you know one on one. It's a digital space and that the minimization ya human interaction ati tini mheshimiwa atikuja ati mheshimiwa hazara fadi ole dukinya baterie ginya 10 ona ni digota kuyabatia ginya 10 so when there is that minimum human intervention at least it makes the system foolproof na safe kuria dore maramihutha na wakororu gutiri na mapendeleo negwa yana nikio ruga gutiri na kumenya wewe wa mwana uyu kana wewe mwana kana wewe waku it accessible to everyone. Thank you much marugwada ugi ohoro gona ta wacokia ciuria nyingi iria andu mauma nacio na thengio tondu ni wetikira twarie cia hasra tutekwaria cia moro hindi ngiwoka tukaria cia moro na ungienda riu ukiuge ohoro mucimi wa Kimani. Thengio muno mwirori wa iNooro TV na nijokagia ngatho muno riria twagia na ihinda riri ria kwaraniria na kuruga maundu ma bururi na ciuria cianyu ni ikoragwo cia bata muno tondu promise imwe ya twemikire ya thirikari ya Kenya Kwanza ya kwa thirikari ya kwaraniria koguo na ciuria iria mwatuika mukuria na cienditwo atia ni guteithia ku improve on the system taru complain ndegwa ya delay ohoro wa go fast and okoro ni besha ndo maruga besha cio nini ni no mende gukomba besha nyingi muno all this feedback I will make sure cia kinyira na tobishikinya thini wa thirikari itu ni gu continuously to work hard ku improve muturire wa Mukenya kuri mwikari wa Moro specifically we wahire kura ndagucokeria ngatho muno na njukagirwo muthenya ngiuria what have I done better thini wa andu aitwa Moro at least fara ire runo na thiko ici gutikoga na ciuria cia farafara ya Joromoro tukaga tukiria kugo ndu wothe tukirwo Joromoro farafara ya Ramiru ni jaramena no rathi na mbere guthondekwo fabicu cia mara no turathi no tende guthithondeka matura mare tutakinyitie thitima no turenderea kuhura hudi thini wa ministry iria ciothe ciiko ona gutuika for the last 3 months gutikoza kwina PSs not to approve these PSs netukorwo tugikinyira ma PS machine ku make sure okoni kwa gutaina na horo wa thitima netwatuka ne twagucikinyia na hii we uterega kunyona turathi recess koguo turiko na nyumuno machinani pastor bogwa negagiria ku make sure twakorwo nawe muthenya wa Sunday no kodika wataguka no tugakinyitanira na andu othe aria mono ndimwendete muno na thengio muno ni undu wa kugia na witikio nani ndimutongoria tondu ndimuge gukira nyunyuothe no ningena ni undu wa grace na favor muhithitie kwi Ngai ngatuika ni gukodi na kaje kuga kumutongoria na ngatuika ni gutuika ginya chairperson wa finance committee thini wa bunge itu ya National Assembly. Thengio muno ne weka ga tondu na Njoroge wa Githinji ne ngumwira tutirigwaga twathie leave turiga twathie recess ona ni yakwa kanjia rucio ndaumira enjoy na torekane ni ukamoro wa thie ka recess nego December no ri ntakuja molo nigakwira riria goka tuonanire matura macio tuone andu aitu concern ya kwa mheshimiwa wa tuone gutwara report ya Hustler Fund concern ya kwa no imwe tu haha maretie mundu pin ya M-Pesa kuko gwothe dina thina nakuo tondu guguthi na hinya wa mundu wa kuhota kuriha no haha ndirerwo njikire pin ya M-Pesa
hau ni harĩ niĩ ndĩraigua ndĩ ta mũkenya ndĩna concern tondũ kũneana pin yaku ya mpesa nĩtakwĩranĩra mĩatũ yaku kũrĩ erĩ. That is well noted. Thank you. Thenge mũno mheshimiwa Kuria. Tukinye hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke nake matũthomithie cia ũgima wa mwĩrĩ. Ndirĩ na ũru ndĩ mwega rũcinĩ no nĩngwenda o rĩngĩ kũgeithia MCAs account ya Murang'a. Good morning Murang'a MCAs. Good morning. Good. Gituamba mbere ya tutiga wili yake onanagia maaminike next of kin wa indo cia Gituamba Yombe kiate Yo thimuri nyina akarahurira ngutware kuri we ndagusave handu we ukani expose ate nyino akarora tugitithia wira uriku ugura to thiururukia ta ciana eto ciana tuwe fareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nuwe dete oriogi. Mwanake waku ni mwega muno. Prita na Karani. Kana Prita na Rishab. Rishab, thina yothe ndirĩ ndona mũndũ mwĩhokeku tawe. Karani na Rishab matiratukinyithia thu. Mubango wa Pirithi Fina Sharin wa kunyamaria Prita ni ukugacira. Rishab. Hihi Karani na Rishab ni mekumbura oma hari uri. Ndikureka thukirie Prita muturire. Wirorere rugano ruru rwa gucanjamura o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia utuku thĩinĩ wa Kundali Bagia. iNooro TV muciĩ wa Ifindi Mwaki. Ewe ni we ngiri 5 thukumana ihinda rĩigana atĩa we? Ndiakwĩrwo na itina igana. Rĩu kari mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga.